Itũra-inĩ rĩa Bibirioni gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati na Ikũrũ nĩ kuo mathiko ma Henry Gaciĩ Mĩrĩthũ ũrĩa wakuire mũtino-inĩ wa barabara mekũhanĩkagĩra, na nĩ mũrũ wa nyina na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati nĩwe Irene Njoki. We miss our dad very much. He loved us and accepted us for who he is striving to become. Dads are strong for a reason. They give strength and a sense of protection. Haha mbunge arĩa mekumagarĩtie Njoki mathiko-inĩ magĩtindĩkwo nĩ mũingĩ kumana na ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga akiugĩrĩrio na kũrenga ndũmĩrĩri ya thirikari ĩrĩa auma nayo. Serikali ya Rais William Ruto inajitahidi sana kuhakikisha ya kwamba barabara zote hapa Kenya, sana sana zile barabara zimekwama kidogo, tutatengeneza zote, zitakamilika na mtaona maendeleo. Ambunge Beti Maina ni wa Mũratha kuma kaunti-inĩ cia Mũrang'a na Kiambu na umumanirie na gũkũya nyĩmbo thutha wa etĩkia arĩa mauma kanitha-inĩ ũyũ wa macakaya kũmaugĩrĩria makĩaria na kũmagithia thayũ. Tũmũmĩrĩrie tũmwĩre mĩkuru yarika na irema cianeneha kũjĩta ũjĩtĩte mwathi nĩ ndeto ĩrĩa yaĩrikirie mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rahabu Mũkami kũgeria kũhoreria mũingĩ thutha waguo kugĩrĩria mũmbunge Elijah Njoroge kũrũria wa Gatũndũ ya Rũgongo akĩingĩra igongona-inĩ rĩrĩ na thutha ũcio agakwaria. Oi, tusifanye makelele kwa sababu tuko kwa mazishi. Washeni tusifanye makelele, karibuni. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega nĩ ahotire kũrĩra mbũkĩrĩra ici na gũkana ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga tondũ we nĩ mũmbunge wa Afrika ya irathĩro ekwaria ũteti wa gĩtaro. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ na ndigĩkoragwo gũkũ niĩ ngoragwo Tanzania, rĩu mũngĩnjũria ndeto cia Tanzania, Arusha, Somali, icio nĩcio ndeto iria njĩkaga atĩ menyaga no cia gũkũ rĩ njũkaga gũcera. Mothe kenda gatũro ka ũhoro kauma rĩrĩa gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka arũgamire gũthoma ndũmĩrĩri ya macakaya ya President William Ruto. Okay. Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya. Nake itoigue esawa gĩkira iwega toigue haya from His Excellency William Ruto, President of the Republic and Commander-in-Chief. Nake ito celebrate maisha magaciĩ nĩguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.